fresh bread from the ovens of heaven. Glory to God in the highest, who continues to speak to us even this week, reminding us, I know where you live. Hallelujah. Jesus ni atogire na iniro ni ciana na ndwagi moshi wa twendire ucio rangi na mbere na guturirikania ni atui akamenya haria turi na agataukirwo niho twenyurane mugate mweru umete mariko-ini ma Jehova. Mwathani ni araturirikania maroi-ini maya andikire muraika wa kanitha wa Perigamo ati nioi. Rekei tuthome kiugo kia Ngai toria kiandikitwo kuguũrĩrio igigi kamuhari ga 17. Uria uri guturi ni akiigwe uria roho warera makanitha. Uria ugatorania ri ni ngamuhe mana mamwe maria mahithe. Ona ningi ni ngamuhe ihiga rieru riandikitwo ritwa rieru na gutari ungi uri ui o tiga ucio ukamukira ihiga riu. Mana mamwe maria mahithe ni moto igeiru tarekei tuhoe. Ngai mwene tha na mwene otugi ndugiturathime no twaririe no turirikanie uhoro wa ciĩranĩro ciaku icio cia kwĩhokeka ngumo na riri hamwe na ugoci irogĩtuĩka ciaku. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wake Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, amen. Perigamo rĩarĩ itũũra inene, nĩo marĩ a mbere kwamũkĩra muthamaki wa Roma na kumutua ta Ngai. In fact niho hari ha mbere ona itũũra rĩgacoka gũthamo nĩgetha rĩthiĩ Efeso. Kũu Perigamo kũu nokuo kwari unene kuria gwatũgĩrĩtio makĩhoya mũnene kana muthamaki Augusto tari we Ngai. Kristo agĩkĩandĩkĩra kanitha ũcio wa kũu nĩ aramaririkana ciugo icio cia bata na cia goro nĩ njũĩ harĩa mũikaraga. Nĩmenyete na ngataũkĩrwo na ngahamenya wega handũ hau ati hau niho ngoma ikaraga, hau niho etũgĩrĩtie, hau niho athamakĩte, hau niho aranyarira amwe yanyu nginya Antipa ndungata ya mwathani ĩkĩũragwo. Koguo mwathani nĩ aramenya hau ũrĩ na agataũkĩrwo wega na akamenya harĩa ũragerera na akamenya kũnyarirwo gwaku, akamenya kũnyũrũrio, akamenya gũthĩnio. Ngai ũcio nĩ arakwandĩkĩra agakwĩra nĩ njũĩ na agakwĩra atĩrĩrĩ ũndũ wa kerĩ atĩ nĩ aramenya ndũmũtiganĩirie. Wĩtĩkio wake nĩ ũrũmĩtie ona kwĩna mĩnyamaro tondũ nĩ ũmwĩhokete o kũna. Nĩkĩo arakũririkania na akandirikania atĩ ũrĩa wĩna rũhiũ rũgi mĩena yerĩ, kiugo kĩa Ngai, rũrĩmĩ rwa Ngai nĩwe ũroiga atĩ ũhoro ũyũ nĩ aũĩ na akamenya wĩtĩkio waku harĩa ũrũmĩte. Nĩ ũngĩatherendire tene no nĩ ũrũmĩtie, nĩ ũngĩamũrekirie no nĩ ũnyitĩrĩire, ũkarũmia na ũgatwarana nake ũcio wakwendire gwata ũkĩambĩrĩria. Nake nĩ arauga atĩrĩrĩ kũu mũikaraga rĩ, kũu tũikaraga nioi, kũrĩa andũ marũmagĩrĩra morutani marĩa ma Balamu ũrĩa warutire ciana cia Israeli akĩmahĩngĩca nĩgetha marĩe kana matukanie kũgoca kwa mwathani na wĩtĩkio wao na maũndũ mangĩ ma gũkũ thĩ. Na akamenya kũrĩa andũ marahĩngĩca arĩa angĩ na kũmarehera morutani mataratwarana na kĩrĩkanĩro na magatuo tarĩ mo mega, tũgagĩtukania kau kanini na wĩtĩkio kwĩ Ngai mũnini tũgatukania. Ũngĩtukania marangi merĩ ndũngĩgĩa na rangi ũrĩa warĩho wa kĩambĩrĩria, ũgĩaga na rangi mwerũ. Tondũ ũngĩtukania rangi wa blue na wa yellow mũndũ agĩaga na wa green. Ũngĩoya kawĩtĩkio ga thĩ, kawĩtĩkio ga kũrĩa tumĩte na wĩtĩkio wa mwathani ũtukane, wĩtĩkio waku ndũngĩtũra. Koguo mwathani nĩ aroiga atĩrĩ nĩoĩ kũrĩa amwe aitũ matukanĩtie wĩtĩkio na nĩo marakanio. Tigai gũtukania wĩtĩkio gũka nĩ ndĩroka, mwaria ma nĩ woraria na akauga nĩoĩ, nĩ atũmenyete na nĩ atuonete. Agakiuga maũndũ merĩ ngĩrĩkĩrĩria atĩ ũrĩa wĩna gũtũrĩ nĩ amenye, ũrĩa ũgũtorania rĩ
ni akuheo mana mamwe maria mahithe. Mana ni irio ciana cia Israeli riria mari werũ-ini maitagirwo ni Ngai, wira wao no kũngania na kuria. Maria iratu ciao itiathirire, ona nguo ciao itiathirire. Koguo Mwathani ni aratwira atiriri, twamwihoka ri ni agutuhe irio itu ire hitho-ini, nigetha tuikare tukieruhagio, iratu citu ona ciage rukungu itigathira. Uturo witu ona woneka tonyamarikite, urikaraga o uriukite, o urirukite, o giakanaga wega, tondu ni tuheagwo irio cia hitho ciumanaga na kwa Ngai. Icio igutuma maundu maitu maikare makieruhaga. Arauga nioi na niakweruhia, koguo tutiguthira ta thabuni, tuguikara tukieruhagirio hinya witu o ta nderi. Nigia kiuga atiriri, toguo wiki ni agutuhe ritwa rieru riandikitwo kahiga-ini keru, ritoikaine ni mundu ungi thengia Ngai mutuhei na ithui o mundu rita riake. Ritwa rieru, identity njeru, ati tugithii uguo tukiona gutaturi aria tene, ithui turona ritwa rieru, turona uhotani mweru uria umanite na kwa Ngai. Ni ukugia na ritwa rieru. Muruti biashara mukaru, uria muci wake wikarite wega, uria wikaraga ena ũgima wa mwĩrĩ, uria wikaraga mukenu, ritwa rieru ritaratwarana na environment, ritaramenyeka ni mundu ungi. Angikorwo ni mararia ciaku ri, reke marie matiũĩ ritwa rieru riria winario. We ni uriũĩ na Ngai mukuhei o inyuĩ. Ndugikinye umiriirie ukimenyaga ti ni uria wa tene, ni ni uria mweru, ti ni uria muhote, ni ni uria muhotani, ti ni uria mutorie, ni ni uria mutorania. Ngai ucio mwene hinya arogitura akuririkanitie ati ena irio cia hitho cia gukweruhia na ritwa rieru. New feed, new identity. Reke ituhoe. Ngai mwene tha na mwene utugi, tugiturathime no tutuge no twike wega. Twarana hamwe na ndungata ici ciaku, wikare ukiririkanagia o mundu ena ritwa rieru, gutari ungi uriui. Ningi kwina irio cia hitho cia matu-ini cia gutweruhia. Gituteithie guthema urutani wa Baramu, urutani wa Nikolai wa kuhingisha witikio witu tutukanie na maundu mangi. Tukigwa ihoya riri ria witikio ni undu wake Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Na riu no kumuneana ngumuneana moko-ini ma Ngai. Moko ma Ngai macio mari hinya no tugi marotura mamunyitiriire. Moko ma Ngai macio mari utugi no tana marotura mamukinyagiria wega wake. Moko ma Ngai macio marathimanaga, matura marotura mamwitiriire irathimo ciake. Na cio irathimo cia Ngai ritũmagwo ni thutha ni kihaka na maithori irotwika igai rĩanyu na aria mwendanite nao, kumanagia na riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Irio njeru, ritwa rieru, uturo mweru. Eni. Take this